kwiragwo mwitio uguithagia njamba no inde mundu mwenyihia ni atiagwo wanyona ukamenya ni tumurikaga tumaundu twekikire miaka ya hau kabere na muthenya ta wo muthi mwaka-ini wa 2024 nirio thenema ngumo muno yoikaine ta Passion of Christ iria ya Kristo ya muturire wake na kunyamario yarekereirio gukihoka haria hothe umukie mathiro fosho withayo ndoka ngumenyithia ria bururi uhana no mbere ndaya reke twambe tumurike maria tukuhariririe. Ndio tuharirie nyumba cieri ya Senate na National Assembly ati twetereire imije twanyita certificate 24 kamwe twetereire ciege ciuke for the record o tuthie na mbere. Bunge ya bururi na bunge ya Senate mekuhuthira ciumia ithatu kwaririria mutaratara wa BBI. MCA wa Karen David Beria ukudekwa miaka 3 ni undu wa gwetia ihakiri ya shiringi milioni 1.7. Arutwo 10 a thukuru wa Kibon kurara thero ya ceceni ya borithi ya Menengai thutha wa kunyitwo makigucia bangi thukuru. Ndakunyita ogeni muno makiria thini wa Kameme matura-ine njitikiria tutwarane nginya muisho gikunyita ogeni ni njitagwo Mumbi wa Wanyoike mwathiriri na njira ya shiko mwena uria ungi wa studio oikaine ta Nyambura wa mushana no ugithie na mbere na gutwikiria ndumiriri yaku nenda-ini cio kinyaniria na namba-ini ya thimu ya guku gwa Kameme na tukiambiriria mohoro maitu hwaini wo muthi bunge ya bururi na ya Senate ikuhuthira thiko kana the wa ciumia ithatu tu kwaririria na kuhitukia mutaratara wa watho wa gucenjia gatiba wa BBI mihango iria ikwambikwo wona marikia kwamukira ripoti cia kuhitukio kwa mutaratara uyu ni bunge 24 cia county kuringana na mutongoria wa aria aige bunge-ini Amos Kimunya mari na uma mutaratara uyu wa watho ni ukuyukio na namba nene ya bunge mbere ya Kenya mawikire kura hindi ya referendum Nogari wa Kamau ni uratutamburukiria uhoro uyu. Thutha wa mutaratara wa watho wegi ucenjia wa icunjĩ imwe cia gatiba kuhitukira BBI gwitikirwo na kuhitukio na njira nene ni bunge cia county rwiro uria utigarite uri moko-ini ma bunge cieri mbere ya gibarua kia Kenya gwikia mugambo wa kuhitukira referendum gikinyite makamaka muno na numbers akiaria na ceceni ya Kameme TV mutongoria wa ringi bunge-ini Amos Kimunya ni atutariirie Omar Sheba gutigira ni mahanyukia wira uria mehokeirwo ta bunge mbere ya referendum itafanitio. Ndio tuharirie nyumba cieri ya Senate na National Assembly ati twetereire imije twanyita certificate 24 kamwe twetereire ciege ciuke for the record o tuthie na mbere. Maundu macio mothe tukariria muthenya wa Jumaine tuthie House Business Committee na niguo tukahota gutariria kwi abunge aria angi kumera tuguthie na mbere atia. Ugania wa mawoni ma muingi ni undu wa bata muno thiini wa mihango ino yothe ya BBI na kuringana na Kimunya uyu ni undu megukorwo magikirira na njira nene no ko gikinya weekend kana na ngoni Jumatatu ni uko utangathitwo andu marehe mawoni ya public participation niguo committee nayo ikorwo ya twabanga committee kana joint committee na cio macoke macamanie moe mawoni macio mathuthuria maundu maria mothe andu megwika maandike report tumwetwere bunge uhoro turikie kuringana na Kimunya megukorwo makioya ihinda ria the wa ciumia ithatu kwaririria na kuhitukia mutaratara uyu wa watho na mari na mubango wa gutira bunge cieri ni cia uhitukia muthenya umwe kiumia gatatu twariririe na tugenina na kiumia kimwe ni sawa tugenina ciumia igiri ni sawa no mwisho wa mweri ni ndona ni tuko tuhitukitie biru ino thini wa bunge cieri. Muthenya wa ira speaker wa bunge nene ya bururi Justin Muturi na murunawe wa Senate Ken Lusaka ni maraniriire ni marikitie kuba kamiti ya mwanya kuma bunge ici cieri aria mekuhokirwo wira wa guthondeka mutaratara uria maundu megemaine na BBI megukorwo magitwarithio na mbere bunge-ini ici cieri.
maya mokite riri kambeini cia kuhurira ndebe riboti ino ya BBI itanyitwo gwakiriria kwambiriria kiumia giukite na kuringana na Kimunya o mutongoria thiini wa gicigo kia Mount Kenya ikuhukirwo kwendia riboti ino kuri athuritwo. Uria turaiga o mundu ni ambendia kiria BBI thiini wa constituency yake na thiini wa ward yake. Kamwira twajie gwiciria rwa regional o mundu angendia gwake ri muratira mugiciria rwa region niki na mundu ni endirie gwake no makona timu ya coordinate niguo kuhakikisha message yose ni njega na kuria utana mundu wa kwendia BBI so kuria kwina aregani tukimenya nakuo kuuri kuhangirwa atia. Kamiti ya mwanya ya BBI niretongoragio ni mubunge wa Suna East Junet Mohamed na muteti Dennis Waweru ni matanyitwo kurekereria mutaratara uria ukahuthika gutafania kambeini ici uriri kwirikanite mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na mutongoria wa ODM Raila Odinga ni magakorwo na kambeini cia hamwe. Ndigwicira he mundu ungirota na kugati BBI ndikahetuka thiini wa Mount Kenya makamaka muno numbers. Ngiribotera Kameme TV ritora kwa Nugari wa Kamau. Tugikara o nderetini ya BBI mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta na atongoria a ciama ingĩ cia kiuteti ni magire na giikaro kia mwanya gia kwariririo ria BBI egukorwo igikinyanirio kuhitukira ndumiriri iria thomirwo ni muikariri giti wa kiama gia KANU Gideon Moi handu-ini ha atongoria acio angi ni mahinyiririe a Kenya makorwo magithema ngayukano nene iria ngiumana na mubango wa BBI. Mucemanio uyu ukite oriri kambeini ya kwendia riboti ya BBI kuri muingi itanyitwo kuhurwo kambe kwambiriria kiumia giukite. As we embark on the next stage in realizing the First Amendment, we urge all Kenyans to build on our renewed unity and greater political consensus for the enduring benefit of the nation we all hold dear. BBI represents a once-in-a-generation break from the past to resolve many long-standing national challenges that hold us back from realizing a united and prosperous Kenya for all. To ensure the voice of every Kenyan is heard and to enable every one of us to exercise their civic duty, we will undertake civic education to sensitize the entire Kenyan nation on the opportunities that lie for our homeland and nation as part of this initiative. And to this end, we shall hold a consultative meeting on Tuesday, 9th March, involving members of Parliament and the county leadership. As our country representatives have shown, now is a moment for all Kenyans to put aside partisan divides and come together to build a better Kenya for ourselves, our children, and for generations of Kenyans yet to be born. May we dwell in unity, peace, and liberty. God bless you. God bless Kenya. Thank you. Tutiumite BBI-ini kuria ugai wa kigina kuringana na wĩingĩ wa andu hamwe na kumbwo gwa kigina gia ukuria wa wadi ni mamwe ma maundu maria magwetetwo gukorwo maranyitire itemi nene hari mbunge nyingĩ cia county kuhitukia mutaratara wa watho wa BBI. MCS aingĩ magwetete riboti ino ikihonia kia muthutukanio ria ukoretwo kuo wĩgie ugai wa kigina gatagati ga county kwa ihinda. Mwandiki witu Mwaura wa Gunya ari na riboti ino makiria. Kihitahitano gĩa kũmatha ũnyiti mbaru wa riboti ya BBI thĩinĩ wa kaunti cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri kĩrerĩgĩrĩirwo gũkorwo kĩrĩ gĩa kũmbũra mbĩri gatagatĩ ka arĩa maranyita mbaru riboti ĩno na arĩa mararegana nayo thutha wa kwĩrĩkana ndĩrarĩ na ũnyiti mbaru mũnene gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. No maumĩrĩra ma kiumia gĩkĩ rĩrĩa kaunti 10 kuma Mount Kenya ciahĩtũkirie kwa hamwe mũtaratara ũyũ wa watho marutire ndũmĩrĩri ngũrani na ũrĩa kũratanyĩtwo.
Guko MCS kuma gitaro giki magwetete kihiri kia mawega maria maroka na BBI ta gitumi kinene kia kumihitukia kwa woige. Uguniku uria urareho ni mutaratara uyu wa mbere ni kuona ati kaunti nyingi thiini wa gitaro giki kia Mount Kenya ni cigukorwo cikiongererwo constituency na constituency ni kuga ati icio ni mbeca nyingi ciratuika cia kuingira thiini wa kaunti. BBI kanado bill ino ira address tukorwo tuli equal, all of us based on population. Kogwo ni one man one sharing. Okorwo guku kuri andu igirigana ria 60 reke mundu mbeca iria ngiona per capita ikorwo niyo mundu uria wi Garissa township akorwo ni arona. Thengia wa BBI gukorwo yongereire kigina kiria kirithiaga makaunti undu umwe na kigayagwo kuringana na uingi wa andu. MCA ni marigayagirwo gicunji kia 5 hari 100 gia kigina kiria kaunti ciria mukiraga. Undu umwe na MCS matiribataraga kwiyeheria iturwa-ini ciao mieri 6 mbere ya githurano toria kuri ihinda-ini riri niguo marugame iturwa cia ubunge. Hamwe na gukorwo MCS ni marigiaga mweke wa kwamurwo ndundu-ini cia minister county. County minister aria tumetaga na githungu CEC ndaike no go nuthu yao mariko maimite kuma nuthu yao iriko imite kuria assembly. Koguo ni kuga ati assembly ni wetu na njira nene muno na ni iriko inenetwo value. Koguo ni kuga MCA ndaike no ti uria rera gwarugame akawivu andu ariragwo onake ari mutongoria na riko kineo gitio kire kiagirire. Ungirora katiba iria twinayo ni irari na kindu twitaga discrimination mwena-ini wa MCA tondu MCA ni areretwo angienda gutuika mujumbe athie thiini wa National Parliament no nginyagia arizaine mieri 6 mbere. No ngirora mujumbe angienda gutuika MCA we dararizaine. Riu BBI bill ino iratwira atiriri kana we murata wa governor kana ura oversight governor kana ndureka atia we development no irio gwaku tondu wadi yaku no iroka na kiti itakijire atiriri no ngirega uguo. Ciumia nini hituku President Kenyatta ni acemanirie na MCS othe a Mount Kenya mwena wa Sagana kumaiguithia wega wa BBI. Mucemanio uria warumirirwo ni thabari cia minister na andiki a karu thirikari-ini nene gitaro-ini giki kuhingura na kuruguria tabarira itiganite cia ukuria undu uria ugwetetwo ta gukorwo wanyitire itemi nene hari kuhituka kwa BBI. Kana ni angiatwitire Sagana kana ndangiatwitire Sagana BBI no tungirahitukirie na njugire tutige kumita BBI tumite bill, that is an amendment bill. Iyo no tungirahitukirie tondu turaikaraga thi tugacira na koni urathikagiriria county assemblies kana members of the county assemblies matirahuraga BBI. Akone gukugwitu ta county ya Murang'a no njugita muheshimiwa witu Kang'ata ni arahingicanĩtie hanini no ti kwenda gwake ni kuria thiria gika research kuria Baringo akihingicanĩtie ritwa ria Baringo na Murang'a gugwitagwo Murang'a na ithuothe turia BBI na hindi ria thia kugweta horo wa Mount Kenya ati Mount Kenya BBI ndikuhituka riu ni agirwo kwa githoma ati research yake ya Baringo ti ya Mount Kenya. Mount Kenya twirugurwa Uhuru Muigai Kenyatta na still ona hindi ingi mundu atige kuhanyuka ihenya riu inene mundu athie kahora na ni egwikindira. Ngiribotera Kameme TV Jitego Mwaura Wagunya. Gatho muno Mwaura Wagunya tukwamba kweherera dereti ya BBI twikirie o hanini no ndugagithie haraihu ndugacenjie mutambo nigucokereria na mangi maingi. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Mwiroreri ni ndakugeithia njitagwo wa Kabura Joseph nie nĩ tha ndaiguĩrĩirwo tiga nĩ tha ingĩrĩ o kĩara-inĩ onawe nĩ tha ũiguĩrĩirwo ũngĩenda rwĩmbo rũu tiga nĩ tha rũtuĩke skiza thimũ-inĩ yaku oya thimũ ũhihinye *811 *502# o rĩngĩ oya thimũ yaku ũhihinye *811 *502# rwĩmbo rũu rũkũingĩra thimũ-inĩ yaku. Thengio ũrathimwo nĩ Ngai onawe manotha waiguĩrĩirwo Waligaya weru nĩgĩte mwene nĩ ũndũ wa tha cia Mumbi. Karibu anti.
Kinuthia kari we mani wa njogo kawagire gisponsor twafutwira niguo rionjoneire guku niyo na ngiuma na guku kurora indo ciakwa kuma twafutwo wira mbeca ciakwa ciothe ndacitwarire mugunda hai mugunda uriku nie gwituka mugunda kaigana uu na muthia njirire kuwa ngikanyona Kinuthia ukanga kuonie warie no theremu ni Gold Rock Land Limited turakurehera migunda minoru kuria Malindi irio ngirimo mianga melons mainafu o ndomwe na kurithia mahiu migunda ino ri ndeka 40 tukuma Malindi town kwina mai sola na barabara ni nyue eke muno ciringi 200 eka ithatu ni ciringi 560 na eka ithano ni ciringi 910 tucerere Premier North Park Eastern Bypass akwina Kamakis na no hure thimu 0718 159 220 kana 0717-573-150. Gold Rock Land Limited. Tuthereme hamwe. Eza kiegei muthe ukoragwo uri utuko wa mikwekwe babas gikeno sioloti korota sioloti minyonyo na gukenga kenga ni uguo waga kanwa owa ora kiti magegwa makati makienyenyaga makienyenyaga ni kumaka ni kiti mofaya ni thiini wa tafarira ya Kiengei Live Ukireherwo ni muthe Kiengei na papasi mofenje yona yake gucokeria gatho thank you nisi yake ndagucokeria kiuria ni thiini wa tafarira ya Kiengei Live ukanyitanira na hustle yangu uyu ni wa kurangira uyu wira wake ni kurangira oroho tugacemania na aini aitu na nomo mathaga maitu o muthenya wa kiumia thaa 2 nginyagia thaa 3 thiini wa Kameme TV ukiegekwo ni njamba ici cia minyonyo maya ni mohoro ma Kameme TV ndakunyita ugenio ringi gikujo-ini gia keri gia mohoro ma Kameme matura-ini na ndirakimona guku nenda-ini cio kinyaniria ni nguthie na mbere na gucirora ni tugukimurika imwe kana igiri ciacio no tugicokereria MCA wa wadi ya Karen David Mberia aya kurwo ni giturwa kia MCA thutha wa igoti kumuha kioho kia miaka 3 kana faini ya ciringi 700,000 ni mahitia makwa mukira ihakiria muigana wa ciringi milioni 1.7 kuma kuri mwene thukuru imwe guku Nairobi. Beria arathitangitwo hamwe na MCA wa Mathare na Woodley aria mararekereirio ni igoti ni kwaga wuira muiganu ati ni manyitanire ungumania-ini uyu. Wanjiru wa Foro na ripoti makiria. Igoti-ini ria Milimani guku Nairobi mbere ya mucirithania Thomas Nyoki ni ku MCAs atatu wa kaunti ya Nairobi magukinyitio cira wao gituithanio wa kwamukira ihakiria ciringi milioni 1.7 kuma kuri mwene thukuru imwe guku Nairobi. MCA wa Karen David Mberia, MCA wa Mathare Jared na MCA wa Woodley Abraham Mwagi nio mori mubango-ini uyu. Kuri MCA wa Karen David Mberia niwe gwirirwo ni ithanwa na gukundio kioho kia miaka 3 kana faini ya ciringi 700,000. Overwhelming evidence and the prosecutor has proved beyond reasonable doubt. Charges in count number 2, count number 3 and 4 as against first accused person, the Honorable David Ukireherwo. Accordingly, I find first accused person guilty on virtue of the charges count number 2, 3 and 4 pursuant to provisions in front of 15 of the Criminal Procedure Codes. MCA wa Mathare na wa Woodley ni mahonokire guthie kuhorio curu thutha wa mucirithania uyu kuga hatire mahitio mothe monekanite na ya eri. Then set a for the two of you, you are safe. You can move out of the door. I remain the fact so that the judgment by this particular matter.
Kuringana na gicunjĩ kĩa 193 igĩrĩ gĩa gatiba ya bũrũri, mũtongoria wothe no akorwo akĩũrwo nĩ gĩtĩ gĩake angĩkorwo nĩ akundĩkwo kĩoho kĩa makĩria ma mĩeri 6 na kũngĩkinyĩrĩra Mberia nĩ akũrĩha faini ĩno ya ciringi 700,000. Gĩtĩ gĩake no kũmũra kĩngĩmũra amu kĩoho gĩake nĩ kĩa makĩria ma mĩeri 6. Kamweke karĩa arĩ nako no gũcokia cira riko nĩguo athiĩ na mbere na gũkorwo arĩ MCA. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtũrako nĩ Wanjirũ wa Foro. Gũtware nginya kũrĩa county 032 kũrĩa borithi mwena wa Rongai county ya Naikuru nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa gĩko kĩa airĩtu 10 a thukuru wa secondary wa airĩtu wa Kirobona arĩa maranyitĩkanire makĩgucia bangi marĩ thukuru. Ona gũkĩrĩ oro ũguo, amwe a aciari a arutwo aya nĩ mateteire ciana ciao makiuga ithimi cia ndagĩtarĩ cionanĩtie ciana ciao itirĩ cia gucia bangi. Mwandĩki witũ wa Ng'ombe wa Maina arĩ na ndeto ĩno makĩria. Ciĩko cia ũhaguku wa mĩtugo kũrĩ arutwo mathukuru-inĩ ikoretwo ciĩhĩrĩirie kuma rĩrĩa macokereirie mathomo-inĩ mao. Thĩna ũyũ nĩguo ũrĩ thukuru-inĩ wa airĩtu wa secondary wa Kirobona gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rongai kaunti ya Naikuru, thutha wa ũtongoria wa thukuru ũyũ kũneana arutwo 10 kũrĩ maabitha borithi mũthĩ wa ira gũkĩrĩkana makoretwo makĩgucia bangi marĩ thukuru. Nĩ ũndũ ũtigĩte aciari a ciana ici na kĩmako kĩnene makĩroka ceceni-inĩ ya borithi ya mĩnĩnga kũrĩ ciana ici iraire magĩkĩrĩra nganja ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ na njĩra ĩrĩa ĩrahũthĩkire kũhũnga mahũri ciana ici. Tukafanya mkutano, tukafanya kesi mpaka saa 11 jioni. Tukaambiwa tuache watoto. Kufika nyumbani saa 1 tunapigiwa simu ati watoto wetu wamefungiwa Mningai police station. Huko ndio wamelala. Tumeamkia huko asubuhi. Hatuwezi wacha watoto kwa sababu hatujui ni nini tena kitafanyika kama kile kilifanyika jana, kupeleka watoto wasichana wakalale cell. That's why we are camping here na hatutoki. We are going nowhere. Watupatie watoto wetu twende nao nyumbani. No na kuri uguo ni moriti kinya gutacokirio aria mekũnyitĩkana na ũhũthĩri wa bangi makiuga ithimi iria marĩkĩtie gũtabania thibitarĩ-inĩ nĩcionanĩtie ti othe 10 makoretwo makĩgucia bangi. Hata kama watoto wanafanya makosa, haina haki kudhulumiwa jinsi wanavyodhulumiwa, kupigwa kama waizi, kupigwa vibaya sana, kiwango ambacho hata mimi kama mzazi na hawa wazazi wengine uwezi mpatia discipline kiwango hicho. Na thutha wa kwamba hema kwa ihinda nja wa ceceni ino ya borithi ya Mĩnĩngai, amwe a arutwo arĩa marerĩkana ithimi ciao itiuma na dalili cia ũgucia wa bangi nĩ macokirio thukuru marĩ ngari-inĩ ya borithi ona thengia wa aciari ao kwenda gwĩtĩkĩrio kũinũka nao. They were once expelled from the school, and later on after 20 days they were readmitted back to the said school after the discussion, the deliberation with the board of governors and the school authority. They decided to return back the student. Hii shule ni shule kubwa, iko na structures nzuri, iko na walimu wazuri, lakini kuanzia asubuhi mpaka jioni ni cases tu. Cases tu, watoto hawafundishwi vizuri. Mini grade ni 0. Hakuna siku, hakuna mwaka watoto wamepita hii shule. Sasa wanataka tuende nyumbani tungoache watoto wetu huko na watoto wetu wamelala seli. Thengia wa mateta maya, maabitha borithi nĩ meranĩire gũtabania ũthuthuria makĩria kũrĩ 10 aya ta ũrĩa mũnini wa kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Naikuru Joseph Tanui aratarĩria. Not yet out. The case is still under investigation, so those results will be dispatched, will be made public after the investigations. Tanui yaugĩte matirĩ maramũkĩra maumĩrĩra ma ithimi cia thibitarĩ na ũguo agateterithia ũrĩa ũkũnyitĩkana nĩ ahũthĩrĩte bangi no nginyagia oerwo ikinya rĩa kĩwatho. These are juveniles. They are ranging from the age of 15 to 17 years, and we consider them as juveniles. So the course of action that could be taken against such people is the juvenile courts. Ngĩribotera Kameme TV kuma gĩcigo mbunge kĩa Rongai kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ wa Ng'ombe wa Maina. Tuthiĩ nginya kũrĩa Kĩrĩnyaga
kuria gavana wa Kirinyaga Mumbi wa iguru ni ahurite jeki aremi a nguku cia matumbi kaunti-ini ya Kirinyaga mugambo kana mubango uria uguteithiriria kwarahura uremi na njira nene kaunti-ini iyo. Matura maria magunikite na mubango uyu ni makiria ma 37. Gavana akiranira guteithiriria aremi makiria na miti ya mikorofia niguo gutigirira mbeu njithi ni megwatira mieke mingi ya mawira. Waboi wa Njuguna na ripoti ino makiria. Gavana wa Kirinyaga Mumbi wa iguru ni athurimite tabarira ya urithia wa nguku uria ukoretwo ugitwarithio na mbere ni arimi gicigo-ini kia ubunge kia Ndia kaunti-ini ino. Tabarira ya wezesha Kirinyaga Empowerment yambiriirie mweri wa 3 mwaka muhituku kuria arimi makoretwo magiteithiririo na njui undu umwe na irio cia nguku niguo kumahotithia kwirugamia na kwihanda. Ndaguthiururuka mwena uyu twina daraca turaka na haha iguru ithatu gukite kurora niguo to make sure andu aya a office-ini nikuigua kwina kagucanio kanini nitweyarekanira uria gugwakwo. Matura matanyihiire 32 nimo makoretwo makigunika na tabarira ici. Gavana akiuga no meguthie na mbere na gukinyira matura maingi makiria kaunti-ini ino. Matumbi makiria ma milioni 1 nimo makoretwo makirogotwo o mweri na makoretwo makiendio kuhitukira ruhonge rwa ukuria na uthii wa na mbere rwa Kirinyaga na gutire murimi utakoretwo akiamukira baita na umithio uyu. Nitweyarekanira uria gugwakwo na uria makwambiriria kuheana nginya mwaka uyu ingi 100,000 tuthie na mbere uguo niguo twikinya handu haria turauga ni turakama factory ni ndu kwina factory turaka ni muiguite haria Kanyeki-ini Kirinyaga Central nitugukorwo na kiganda gia avocado. Kuria Kangai mwena wa Mwea turaka kiganda kia nyanya. Miti ya mikorofia 100,000 nayo nitanyitwo kuheo arimi a Kirinyaga niguo kwandandura urimi na njira iria yagiriire na oho kuongerera mieke ya mawira kuri mbeu njithi gicigo-ini giki. Moroyo wa kwiragwo ati ciana citu iheo wheelbarrow ehe andu aitu tafadhali tutitwaraga ciana turihe basari muke muheo ka wheelbarrow neka wheelbarrow atige guteithia no mugiheo kiganda ta giki project eno ya nguku kana ya nguruwe kana kiganda kia avocado ciana citu ikorwo nicio manager aria angi nio mara export ntukorwo tuteithĩtie andũ aitu. Ihinda-inĩ riu gavana wa iguru ni atugiritie itua ria bunge cia matura ni gwitikira kuhitukia riboti ya BBI akiuga uyu ni mweke mwega wa uthii wa na mbere matura mariirwo. Ire mutiretekeria na BBI murera gwate BBI ni ite tureyongerera atongoria. Okay ndimuria atiriri tariu gukundia mutikinyitie andu akuheo constituency matara riu aya IBC magioka maugetweheria constituency ya Ndia na mugwitikira mweri nao mahitukitie kuhitukia magiro kuongererwo constituency turehe ni rete ni gukorwo na mubunge ukwandikwo ite icio irongererwo 40 ni cia Mount Kenya icio ni kuga ni 40 times 100 million cia CDF iroka gwitu. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Waboi wa Njuguna. Tutue Mount Kenya ikaheo giti kiu. Gatho muno ni undu wa unyitaniri waku. Ndirero ni mwerekeri wakwa Jackson mahinda ni mathira. Ni ngwendaga muno kumurika mamwe ma maria wagitwira haria nenda-ini cio kinyaniria no ni mugukorwo na gathoni wa ng'ang'a mutamburuko-ini wa mohoro thaa 3 ni muguthie na mbere nake ni ngakwendithiria utuku mwega na nguririkanie ciugo cia TSC Elliot augaga mathina maingi monekaga ni undu wa andu kwiyamba na kwiyambararia na kuona ta mari abata muno wenyihie wambarario. Ikwendithiria utuku mwega muno. Ni njitagwo Mumbi wa Wanyoike, mwathereri na njira ya ciiko etagwo Nyambura wa Musha. Tukona na kiumia giukite. Ngai akurathime. Kameme TV, muthegi wa